Iya, kota urani na cai. Nĩguo ngwĩkĩrĩire tene. Ũrĩ hakuhĩ. Te maũndũ marangia mũtwe. Maũndũ macio ndameciria mũno. Marĩkũ mau? Maũndũ ndaigua kĩongo gĩthi tangigĩa nginya na depression. Ngĩgĩa mũndũ wĩ mbia ndagĩa depression. Mbeca ticio maũndũ mothe. Tondũ ona mbeca no ikũgie ũkona depression. Koguo kuga atĩ tondũ twĩna indo rĩu atĩ maũndũ mothe nĩ mega. Twĩna indo tũtingiuga tũtirĩ twĩna cio. Hau rĩ tũngiuga kũhenania wĩna ti wega. Rĩu ndiũĩ tũgwĩka no kĩrĩa kĩrangia mũno rĩ nĩ ũhoro wa igai. Igai rĩa mũthee nĩrangia. Etambe ũnjĩre ũhoro ũcio ũkinyĩte ha? Rĩu ũhoro wa indo. Ũhoro ũcio maendia rĩ nĩguo ndĩratindĩkana naguo. Na nĩ ngeretie tondũ kwanja apartment ici ciĩkĩrĩrĩ icio rĩ icio na kĩmwana gĩkĩ gĩo brother-in-law. No indo icio ndenda tũrigie nacio. Kĩmwana kĩu cia gĩtiũ ũhoro wa kĩrĩa kĩu to nyamũ icio nĩ citũ niĩ njũĩ twĩra mũthee. Icio ndenda tũrigie nacio. Icio rĩ kaba twaragĩrĩrie ici ingĩ. Tũtũ tũngĩmoĩ. No kĩrĩrĩ icio rĩ kĩrĩrĩ icio ĩyo. Ndenda tũrigie na indo icio ciothe. Na rĩu makorwo matarĩ ona kĩ. No rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho mũnene mũno. Thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ kĩmwana gĩkĩ kĩarĩ kĩigue mũno nĩ ithe. Rĩu tũĩ kana nĩ kĩrĩirwo ũguo ndũĩ broti icio mũthee agũrire agũra broti icio akarĩ gũkĩgĩa na cira. Niĩ rĩrĩ ndacokire mũhuko kũruta mbia cia gũkũra kĩ kahota amenya ka mũthee wanyu nĩ amũheire. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ we nawe rĩu ũkanyitaga ũhoro ũrĩa ũhana. Ndakwĩra mũthee agũra broti icio rĩ na arĩkia gwaka rĩ gũkĩgĩa cira wa mũgũnda. Gwagĩa cira rĩ niĩ ndacokire mũhuko ũkĩruta mbia. No rĩu mũthee rĩ tondũ ndarĩ ũndũ wanjiguaga rĩ atua no mũi ona ndaiguire handũ akĩgwetha atĩ ona ndateithio nĩ cani ĩrĩa yakwa rĩu na agweta Martin. Rĩu hau rĩ hakinya hau rĩ indo tũtengeranie nacio. No nginya indo tuo no nginya indo tuoe twĩige. Rĩu nĩ juice nĩ kũgeria ũrĩa muothe kwahoteka. Indo ici ciĩke atĩa akorwo nĩ mũndũ ũgũkua akorwo nĩ mũndũ ũgũthambia kuma Kenya ndĩmũtware Nyĩrĩ no nginya kana ndĩmũthamie Nyĩrĩ ndĩmũtware Kenya no nginya tũrigie na indo. No nginya indo tũrigie nacio. Ũcio nĩ ũhoro witũ. Ũcio nĩ ũhoro witũ mwega na ithuĩ tũrigĩria no to o kũrĩa magaitanĩrĩra na thĩna wao. Aithĩra karibu karĩ o kiugo kĩo ndĩrathoma haha gĩkĩ gĩtigatũma ũgũrũke. Amenya kiugo nĩ kĩo muoyo. Gĩkĩ ngwĩraga ũngĩthoma kuma Genesis nginya Revelation no wagũthama noki. Tuma nĩ kĩgĩtũmagwo ũigue kiugo gĩkĩritũ ũguo. Rĩu nĩ ndĩrona nginya cai gũtirĩ. Cai ndũngĩaga cai wĩ tayari. Kuma rĩrĩa njũkĩrire ndethamba ndeharĩria. Rĩu ndigũgĩkũrehera ta kĩrĩ hĩndĩ waikara thĩ. Mũndũ agĩkoragwo athagathagĩte mũthuri. Andũ kamake cai nĩ ũkũnyua. Wagĩtindaga ũkiugo-inĩ hĩndĩ ciothe. Gĩkĩ nĩ reke ngwĩre mũthuri wakwa nona ihinda rĩrĩ tũragerera ũmenye gĩkĩ nĩkĩo tũrabatara mũno. Ndwĩnie ndionaga ũndũ mũritũ. Na wĩtabaka ũtirĩ ndũngĩhotera Ngai atarĩ ho. Reke ngwĩre mũthee niĩ nĩ abundithĩtie gũikaraga itegũtangĩka. Niĩ nditangĩkaga ngoro niĩ ngoragwo na favor kuma kwĩ mũthee nginya kwĩ Ngai na ingĩ itonaga ũndũ mũnene. Watigĩ warathimwo nĩ baba wanyu. Ona Ngai nĩ andathimĩte. No reke ngwĩre nona mbara ĩrĩa tũrarũa na mũrũ wanyu kwa Gatitũ mbara ĩyo ĩrabatara mahoya mũno ona harĩ o favor Ngai nĩ arabatarania mũno na nĩkĩo ũrona niĩ thaa ciothe ndenda gũikara kwĩna Ngai akanjarĩria ngacoka ngamũhoya nĩgetha atũhe njĩra. Ĩno ti mbara nditũ. No amenya Gatitũ ena mbia piũ. Akĩrĩ na mbia irĩkũ. Rĩu na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwetha Ngai. Mũthee rĩ mũthee nĩ atigire agayania indo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩ twagĩrĩirwo gũtinda ũkĩgiria atĩ na mahoya ma andũ okorwo nĩ nyũmba ĩyo ĩkĩrĩ kĩrere cwari mũthee nĩ niaheire. Okorwo nĩ ngari rĩ ici ciĩ buti 19 no ciakwa na mũthee nĩ akĩgayanirie. Ũcoke haha ũtindi ũgĩticĩka ngoro. Itangĩhota gwĩka. Thikũ ici Ngai atarĩ ho rĩ
utiri undu tungihota tondu ndu cio no mahuthire giki githuri gigwitwo gatito ni mundu witama njuru muno ni ona makagia muno no ni wiru nona wiru ni wiru oramuthinia na nikio wonaga nginya ni mumene nginya ni nyamu na nukio ngamenetwo ni baba wanyu tajira tiriri rumena ruru ruothe ri no ruindo tu rumena ni ya ndimenya aru kura raumire tondu riri no muno ri muthenda njiguana ndanyendete na nĩ kĩa mbere na in fact ona Martin nĩ agairwo kũndũ kũmwe kwa bata mũno tondu ũngĩthiĩ ta Thika Road nĩ muhe brot highway Thika highway brot kwaje hutĩtie rami na rĩu ona brot ĩyo nĩ brati angĩaka betũrũ rĩu tondu nake no mũndũ itore hana ri yaigire akiuga atenda gwaka kanitha riu kanitha uraka kanitha na kwina ingi ena nyingi waigwe ona Thika Road uthie bypass kwinayo ndagite buroti ithatu bypass kithengerwo na ni mama ni ndatirita muthio ucio wega nduri kindu ahairo no riu hau uria tugwika ithu tire na indo na twina mbia no nginya tuhakane tuhakeu tutiguthie kwa migunda tuhakane ona to tugithie Kirinyaga tucenjerio taitu Kirinyaga tungikiona taitu raithi kuno kwa tuguthie to tuthie Kirinyaga kaba tutumire mbeca ciothe tuthie kou indo icio turigie nacio idea tondu na iyo atimia ndiire ta muhana ri idea ringi ukoguo ngika atia idea ria yagirire ri ni twicirie uhoro wa wakiri wakiri tucire uhoro wa wakiri tumurenge wira uriku wakiri uria uriku we makiri kuo akuria makiri kuo aingi of course ni ingi tuthie tuikare thi tue nawe tuthie tuikare thi atutare tumuhe uhoro wothe atutare atwire njira tukugera wakiri mwega wakiri mwega utegutuhingica na indo citu na ithu turigie na indo tondu ndogo tungika hatiri undu ungi sawa mundu ucio ri nda undu ungi angikwo aya nake aturi o mwathani-ini sawa joy akihiuka ngai sasa Niki idira kwiri utigane nani niki kingi urenda ma ngai joy seriously we yani no ndinde gwitwo guothe mafiu ngwanirire nginya guku guo yani te kumenya ni ndirakwirire atiriri ndi munogu niwe ni ndirakwenda tondu wa mbere ona mami akona akaigwa kinyiria wira waku no kurura itura njoke ngurehe gwitu kwa mbere ndi muthomu na ndiregenie ni nginya university njoke hikio ni mundu tari na mbeca mundu wira wake ni gutinda kiurura itura gutware gwitu wi baba in fact ndiragiririe icera riaku joy sawa ndike ngurie kiurio joy urariganirwo ati karia yakwa ni ya lawyer na nui ona waona ngiterereka uguo ndiraterereka ni undu wa gukorwo ati ni nie muterereki ndiraterereka uguo wothe nigira tugaikara wega wacoka wariganirwo ati piu hari na maundu na nitwendanite na nini ngwendete piu wacoka watwika ati riu ati uguthikiriria riu aciari aku riu ati riu acio riu nio mego riu ngurie tariki nyambe ngurie kiurio aciari aku nio ukuigua kana ni ukuigua aciari mbere my family comes first no menya riu ri ona kana nio first ri atakio magae kuhikia akeni ngakuhikia riu no ugoka gukorao aciari akwa okorwo matirakwenda ngagugutwara atia ati riri joy thikiriria gutiri undu ndirathikiriria asa gutiri undu ndirathikiriria wa mbere na gutiri kindu uranyonia wira no gutinda ukinjira ni unyendete atia asa baithwe thikiriria tu thikiriria gwa gwithagwithia sukari wira waku no gwithagwithia sukari ndenda guthikiriria riu ni thiage ngahurwo ngatinda ngenegenie ngatinda ngirwo asa tia kunegenia asa etha mwiri tungi nina nda kwira ugu kuma umuthi ndi mwitu ngiretha niwe ndiretha na niwe ndagikwira u ndirakikio ni mundu na undu ungi ngukwira mawira maya urona ngiterereka guku go make sure ni ndona mbia na joy muthenya mutamenya no ukandirikana ndine mitugo miega kale mundu wi mitugo miega
koguo na ingĩhia rĩ kĩndũ kĩũru kĩũru ũroiga atĩa nĩkĩo wonaga nginya mũthee ndakenagio nĩ mĩtugo yake no korwo areciria atĩ indo ici niĩ nĩ ngũmũtigĩra nĩ maheni egũkoma arote nokĩre nginya agakua ndaikĩndũ ekuona by the way twacoka twaiga Ngai mbere rĩ maũndũ mothe megũthiĩ gũtirĩ ũndũ ũgũthũka nĩ tondũ rĩrĩ kĩrĩa Ngai akũrathimĩire gũtirĩ ũngĩgũtunya ĩni Ngai ekũrathima gũtirĩ mũndũ ũngĩruma na kwanja rĩu mũnyaka ũrĩa wĩho indo icio ciothe taitũ nĩwe wandĩkĩtwo rĩu nĩ atĩa gwĩka ndarĩ na hinya ona mathiĩ kũwaroki ona mathiĩ Zanzibar gũtakĩrĩ ũndũ angĩka tũgĩe na mwĩhoko na niĩ by the way niĩ ndiramwĩtigĩra aca bana ati ũguo okaga imbĩte ta nũgũ ya njamba niĩ ndiramwĩtigĩra wĩtigĩra icoka bana atarĩ thubu mũtheri nĩkĩo ngwendete nĩ kwĩyombia ũrĩ thubu mũtheri atirĩ wĩra maĩthi na mbere na ũiru wao indo nĩ citũ by the way ona gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtunya ona gũtigũtunyĩka atĩ ndinde ngĩticĩka nĩ ũndũ wa mwĩrĩ ũcio wake no ningĩ ũkirĩte ũguo ndũbangĩte ndĩna mũbango rĩu na mbia ndĩkĩrĩ nacio rĩ akĩrĩ wakiri ndĩrenda gwetha haiya koguo nĩ wĩbangĩte gothondeka niĩ ndĩ ng'iro rĩu nĩ rĩciria rĩega wakiri nĩ ndĩrathiĩ gwetha ona kana ekũrĩhia mbia cigana ndigĩrĩre gatitũ nĩ twamũhihinya nginya igambu Ari gwĩcirĩtie nĩ mũgĩ. Areciria nĩ mũgĩ. Ithuĩ tũkĩrĩ mbere. Reke tuone tũmabara twakerĩ tũkũmũkinyia. Ati handũ ara. Ndiramũkinyithia thĩ. Cio ndarathiĩ haraihu. No nginya athiĩ ngetha wakiri ona nĩkĩo ngwendaga gwĩbanga banga. Koguo nĩ kuma umĩte. Ngumĩte ngwendaga njomoke ũguo. He mũndũ tũrarĩkanĩire nake tũcemanie na ahota kũnyonia ka connection kau. Koguo niĩ ndĩ na confidence. Muonanĩte na mũndũ ũrutaĩra wĩra ũcio wa wakiri? Mũndũ ũĩ maũndũ macio ma mawakiri. Nĩ gũkuonia. No ndĩrenda ndeithĩrĩrie. Hau nĩ weciria. Ona nyonia gacĩrarĩ. Nĩ ũguo ona kana wakiri ararĩhia mbia cigana. Ndĩnacio. Aitĩtũ ndai kĩndũ arona. Gũtirĩ kĩndũ arona gatitũ ndageciria atĩ haha hena kanyamũ gake. Weri, hau nĩ ndona nĩ weciria. Rĩu to nĩ ndona rĩu ona twakĩaria nginya gacai. Akanyua mbere. Cai. Cai orane ngorugĩte atarĩ ũreire stories ya kĩpamba mũno no ningĩ. Cukari nĩ ũkĩrĩma iria rĩkuo. Cai nĩ ũkũnyua no ningĩ rĩ ndũkũra kiuga nĩ ũndũ wa gĩthaa. Nĩ ũndũ wa gĩthaa. Ona ndaigua kara. Julius, wa mbere ndĩ mũthomu. Ndĩ mũthomithie. Ndũkonete tondũ rĩu ngoragwo haha atĩ ndirĩ wĩra niĩ ndingĩruta wĩra tondũ ndĩramenya bena mbeca na no nĩ mwana witũ na indo ciothe cia baba nĩ ciakwa kwaga gũtinda ngĩetha wĩra-inĩ wake no bata ndĩ mũthomu. Atĩrĩrĩ Joy, tareke ngwĩre hena kaũndũ kamwe ndaigua star ũrageria kũhana ta ũranjira nĩwe we tondũ ũthomete kadigiri kau kamwe tu kau nĩ ũreciria thomete cigana nĩ thomeire thukuru ya watho nĩ thiĩte nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo California ngathomera Oxford ngauma hau ngathiĩ Uingereza nĩ igua Uingereza kũu guothe nĩ thomete na ngatuĩka atĩ nĩ twathondekaga watho kũrĩa na ya Shalfagai no iguĩte mũndũ ũcio rĩu to warĩ Germany rĩu ũke kũnyenderia guoya rĩu kũguo ũrĩa ũranjĩra atĩ anga sijui kĩ na ndiramenya nĩkĩ gĩtũmaga kana mũnjiraga tondũ wa kũnyona hana ũguo kamũndũ kareka tũ t-shirt kamũndũ karathiĩ ũkahiũka na nduthi gũkũ gagĩthiĩ no menye in fact by the way maũndũ maya mothe ona ngĩka ũguo thĩ njĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ongeria tu nĩgetha at least wĩra wakwa wĩkĩte niĩ nĩ karia Joy tarĩ ndĩranyita nĩkĩ ũrarega kũni understand nĩkĩ tondũ wa mbere aciari akwa matirakwenda ni uthomete ndũrĩ mbeca ũkanjiga atĩa ũkũnjiga atĩa yani ũrenda nyume gwitũ kũrĩa njikaraga maica London njuke tuikare nawe in fact na nduthi reke ngwĩre Julius reke ngwĩre asta nĩ ndĩrauga Diuma wethe mũirĩtu ũngĩ niĩ ndũngĩhota Joy niĩ hakwa ngũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiĩ mũirĩtu ũngĩ wega na nĩ njũĩ ũndũ ũmwe ona mwanjira ona mwĩke atĩa finally niĩ no nginya ngũkorwo ndĩ na wĩra wakwa by the way ona gũtirĩ mũndũ ũkũhotana naguo Joy arĩ toro Joy to ndarĩ toro ndĩmũtũmire nduka na nĩwonagĩra Joy mũno tikũmuonera nĩ kũgũtara gũtarire mũno Joy tikĩgũta tondũ ndiĩ no atũkĩtie gũgũta ũcio akoragwo hingo ciothe no toro na nĩ ngimarire mũndũ agĩũkwo agĩciria ũndũ ũguo aca ndamũtũma nduka okay ndũkĩnjaie cabi cia ngari na
Na ngobia thiĩ ũnjarĩrie. Safi yaku na ngobia ndio gĩcio hau dining ndio. Okay, niho irĩ. Niho irĩ. Okay, sawa. Aya. Okay. Ũgĩthiĩ wega. Thank you. Aya. Tindai wega. Sawa. Ndĩreciria indo icio nĩ tũkũrigia nacio. Icio. Icio no nginya tũrigie nacio. Ithe wa Joy ang'ang'ane biũ. Na Joy nĩ gaikarire mũno aigua ndĩgatũmire nduka tene. Kenya ndĩkahũrĩre. Aigua. Nĩ koguo niĩ hakiri ndona haha ni ndĩ mũgĩ mũno mũndũ mũgĩ mũno na thomete na ũgĩ wakwa in fact no ngoire ngaire thoguo nyũkwa cũguo na gukaguo oni ũrona haha no mwandoro ũguo mũkanjira mũkona ta itarĩ ũndũ wao no reke ngure Joy nitamenya ni hakwa nitamenya nĩ ngwendete seriously ni ngwendete Taime. Hello. Joy. Kawaikarire atĩa nduka na iguo ngũtũmire tene? Mami nĩ gũka njũkĩte. Wĩhĩkahĩke ũke. Na dadu wanyu nĩ ũkũragia. Na nĩkĩ baba atinda akĩnjũrĩrĩria ũguo? Ikaĩ ataramenya ndĩ mũndũ mũgima. Atĩ wĩ mũgima? Koto mũndũ mũgima gwake we ũrĩ o mwana. We wĩ mwana wakwa koguo na ndũbatiĩ kũnjĩra kiugo ta kĩu ona hanini. Koguo hiũhe ũndehere indo iria ngũtũmire. Nĩ gũka njũkĩte. We mwĩre nĩ gũka njũkĩte. Aya. Kaiciana nacio nĩ ciathukire. Hana nĩ kana kanini gakanjĩra nĩ kagima. Nĩ tũkũronana nake mũno. Yune. Hingo ciothe tũngĩcemania nawe no matindakare. Nĩkĩ rĩu ũragĩkora kana? Rĩu nĩ mami. Mami wanyu tondũ wĩna kĩ? Matindaga makĩni treat ta mwana. Na nĩkĩo ngwĩraga matinda Ũkanjĩra kĩ? ngwĩraga matinda magĩgũkua ta mwana. Julius reke ngĩgĩkwĩre. Maica marĩa ndĩraikara ndũngĩmahota. Niĩ nĩ mwana gwitũ na twĩna indo nyingĩ mũno. Na indo icio nĩ ciakwa na nĩ ringagaya. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona harĩa tũkinyĩte, niĩ ndirenda mũthuri. Joy. Ndirenda mũthuri. Joy. Na ndakwĩra na gĩtĩo wega, ndirenda mũthuri. Nĩ ndanyita na ndaigua. No rĩu rĩ, ona korwo ndũrenda mũthuri, ũrenda kũnjĩra indo ici rĩ, ũgacoka wagaĩrwo rĩ, ũkahota kũmanĩjia atĩ ũtarĩ na mũthuri. Na mũthuri nĩ niĩ nĩ ũkĩonete mũthuri. We. Joy, ini. Reke ngũi. Ni ũngĩmenya na ũrĩa wendete. Ta rĩu rĩ, ndĩraimagine rĩu kũhikia ũguo rĩu nduĩke atĩ nĩ twathiĩ arabu rĩu nĩ twagĩa twana ta 12 ũguo. Yani kiũndũ twana ndĩtũtwarage handũ mũcuha-inĩ nawe ngakoragwo yani ngũnyitĩtie ũguo o rĩrĩa ũrathiĩ nĩ kagũrũ gaka rĩ kai tũnyamũ twendaga kerĩ na no ndinde ngĩkaiguithia haha kakamenete na nĩguo ndĩkende Joy kagũrũ kana riri kana mũikare thĩ na your brother mũiguithanie ũhoro tũtiũitanga mbia nyingĩ rĩngĩ tokorwo no mũiguithanie mũngĩaranĩria. Gatitũ Ni your brother. Gatitũ nĩ mũndũ mũngĩikara thĩ mwaranĩrie mũiguane. Niĩ nĩguo nguona. Ningĩ reke ngũire ngoma ya mwĩrĩ ingatagwo na mwĩrĩ na ya roho rĩu ta rĩu kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ gĩa kũingata ngoma cia roho no mwĩrĩ nĩ muonane mundu kwa mundu. Anyway maũndũ mothe he Ngai rĩ maũndũ mothe ningĩ tondũ ndarathondeka na ũrugarĩ mũno rĩ reke tuone ũrugarĩ ũcio wake kũrĩa ũkũmũtwara. Kũhuũka ta baruni. Maũndũ mothe mekwagĩra tondũ with God everything is possible. Wehoyaga Ngai hau wenyitĩrĩra na mwena wa Ngai. Ndĩ na Ngai agũtongorie. Amen. Aya. Nĩguo njuga mũkiuga. Nĩguo tuga tondũ mwekuga nĩ gũtuĩke guo. Sawa sawa bye. Ngai agĩgũtongorie. Ngai ũrituhire mwathani no hĩndĩ we wĩho gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova.
no nyende kũgĩe thayũ no tondũ ĩno ũheanaga thayũ Mwathani rehe thayũ mũciĩ ũyũ. Ni Joy. Nĩgũkũragia kauma kũ? Tũtũmĩtwo nĩ mama. Kahinda kau wothe no mamu gũgũtũmĩte na ndwagĩikara mũno kagũthiĩte kũ? Aca ngweterere nyanya fresh. Kũ? Nduka-inĩ. Nduka cia Samire. Aca. Irio harĩa ndatigĩrĩire ira. Aca iria ciuma ho mami ndendete na nĩangĩanjokithia. Rĩu kahinda kau wothe ndaikara rĩ. Uwe na thimũ yaku? Korwo ũkĩhũra tũbica tũrĩa ũmenyerete. Aca ũmũthĩ ndinamĩtũmĩra. Rĩu rĩ mĩtugo ndĩrona ĩ mĩega. Na nĩũkũmenya tũgũikarania nawe gũkũ. Gũkũ nĩ kwau. Nĩ kwau. Nĩ gwakwa. Nĩũkũmenya tũgũikarania nawe. Ndathi kũmũhang'ĩra. Kĩmũcarie gĩa kũrĩa mwena nyũkwa. Inyuĩ mũikare hau. Karie magũrũ thĩ hau. No gũtereta no ndereti. Niĩ thiĩ ngahang'e. Na ndũreciria we gĩthomo wĩ mũthomu. Nĩngũthomithĩtie? Na ũkarĩkia? Rĩu ũgacoka ngakũrera tarĩ thukuru ũrĩkĩtie thukuru. Nĩtiguo? Rĩu ũcoke ningĩ ona ũkũrũ waku ũrenda kũninĩra gũkũ. Nĩũgũcaria wĩra. Rĩu baba wĩra ndĩretha wĩra wake. Gũtirĩ kĩndũ ndĩraga. Wĩra wake. Indo ciakwa ndũrĩ ti ciaku. Utakire mwana ũngĩ ũkagaya indo icio. We nĩwe ũkagaya? Ĩni. Ai baba nĩ kĩma. Rĩu rĩ ndũcario na mũthuri ũkĩhike. Mũthuri ndĩna. Na ũrĩkũ? Ndũkanjegere kĩmwana kĩrĩa. Kĩmwana kĩrĩa kĩu mũthĩni ũcio. Nĩwe tũmũthoni wa ũcio rĩu. Atĩ njĩtĩke. Tũngĩrana atĩa nake rĩu ũcio? Nĩũcarie mũndũ wĩna indo. Waigua? No baba niĩ nyendete Julius na Julius ena indo. Indo irĩkũ? Niĩ nĩanjĩrire ndiga. Gatuthi kau athiaga nako gatuthi. Mũndũ akũrara barabara tarori. Atĩ akĩruta wĩra wa nduthi. Ũcio rĩu wekĩrĩa, ũcio rĩu ũrenda tũtuĩke mũthoni wa? Nĩ gwĩciria ũgwĩcirie na wĩcirie kerĩ. Ũcarie mũndũ mũthomu tawe. Ti andũ a nduthi. No baba Julius ena mbeca. Ena mbia? Ciumĩte kũ? Niĩ nĩaranjĩrire. Nĩgũkũra na niĩ nĩnjũĩ ena mbeca. Koguo ũngĩnjĩra niĩ njĩte mũndũ mũthomu rĩ, ona Julius nĩ mũthomu na nĩkĩo njĩrete na nĩkĩo ndĩrenda. Julius ũyũ. Na niĩ nĩndĩramenya nĩagakũrehera indo. No nĩ indo ciake cirandĩkwo niĩ. Nĩngũgũka tũcirie ciiro ũcio hwaĩ-inĩ. Nĩngũka. No ndarĩ handũ harĩa iranyingĩra. Wereke thiĩ nĩngũka hwaĩ-inĩ. Ndiathi kandaka na kori. No reke kwĩre. Gari kiwake. Hariga. Kai mũthuri ũyũ ahũrĩte. Na niki. Ndiĩ na thĩa ahũrĩte na Aliwekea moko kwa hata ile bao. Nyuma okire hena mũndũ ngwaragia nake na thimũ. Na niki ndagera gwakunyira ndia gũkora. Ndũngĩagora tondũ nyuma na client. In fact nyuma na client ha. Client yake gũcamũra mũtwe. Okay, eka ũguo hena kawĩra kũheaga. Okay. Na kawĩra kau reke kwĩra nĩkũrega kũnjikarĩire mũno no anyway tũtigane na macio. Njĩra twanjĩra nĩ ũkũnjethaga. We nĩ nyonaga wĩ mũndũ chap chap. Mũno? Ai mũno. In fact nĩ nyonaga wĩ tũhakiri tũingĩ mũno. Tiga wĩiganagia no ũguo bogo na rĩrĩ. By the way ũngĩrĩ mbere mũno. Nĩ nĩkĩ? Ndirenda kwĩyonania. Afu no tondũ tau thaa ici ndirĩ bado ndĩratuĩka stable rĩ. Nĩkĩo itendete gũkorwo ngĩenda kwĩyonania maũndũ maingĩ. No rĩmwe ũgakĩribaribaga. Obvious ũkĩũĩ. Ta njĩra atĩrĩ. Hena kaũndũ karangia. Tondũ njamba ĩno itũ rĩ. Ĩgwĩtwo Gatitũ rĩ. Ũyũ mũrũ wa nyũkwa. Ĩni. Nĩngiĩte mũno. Nĩangiĩte mũno. Na nĩwamenya rĩu ũhoro ũrĩa ndĩrenda kũũtwara igoti. Atĩrĩrĩ. Na tondũ we nĩ njũĩ ndũngĩaga connection ũguo. Hatirĩ handũ we ũngĩndwara ũguo tuone wakiri mwega ũĩ gũcira wega biũ. Reke ngwĩre. Rĩu angĩkorwo he hĩndĩ wetha mũndũ na wona mũndũ ũcio ti ũngĩ ũgwethaga. Ndirahĩtia nĩ ndagĩkuona
riu to kundwara ugukindwara kwa wakiri nie no ndirabatara ndikane turanyitana tutiranyitana ndirabatara nguoye ngutware kwi wakiri nie mwenyewe ndi wakiri by profession nie we nie uranyona ene andu manyona go ona kuga Julius we muthomu ugakinya ha wakiri atiriri thomire Oxford kuria California ngathomere ngitagwo kiria kuria German ni ngite nginya England ona watho ugithondekwo ni Al-Shabagai etagwo Al-Shabagai we broker ya wakiri kana we wakiri haswa wakiri uria uthia kuwakilisha na in fact reke ngwire taru ndirari na ndena cira wa mutumia uratunyetwo indo ni mundu na cira ucio ni ndatindikire piu ndathire naguo na mbere na nginya akihotana na agicokerio indo ciake mutumia wa ndigwa wina ma ni ndirakwira uguo uko na hakika kabisa koguo ni ukuhota wira unengere tondu njamba ino ri hena kia turagucaniria gikererecwo indo ici ndatigirwo ni muthe hari ona ngari arenda gukinyira na hari otumigunda tungithi arenda gukinyira uguo kuoja riu ri ona ti hindi riu kuoja my favorite mawira maria my favorite muno ri akimacira ma migunda na riu ri wabici yaku wabici yakwa ndigwikuonia iho yo nyene iho handu no ndigwikuonia tondu ore tuguthi twikite riu ingikubatara wabici haco wari nguka ha o andu rabatara kunjetha wabici iko uguo ni andi ndirabatara gwethe ndĩreciria kana thiĩ ngore Monica thiĩ njarie nake nyone kana no ahote kwaria na mũthuri ũcio wake ũhoro ũyũ ndĩrona twatwarana igoti-inĩ ti wega na tũkĩrĩ nyũmba ĩmwe hihi ngĩaria na Monica no ahote kwaria na mũthuri wake hihi nĩ ngwĩtĩkĩrĩka mbere ya Monica korwo ndathiĩ njarie nake etĩkire ũhoro ũyũ tũigĩre metha-inĩ kĩ family kĩu nĩkĩo kĩngĩkorwo gĩgĩkeno gĩakwa ngucanio ici ti njega reke thiĩ tu Ngai ndeithie tuona ndathiĩ Monica njĩtĩkire na riu ri hacwari wabici yaku ri ha okay reke ngwire atiriri ni ndĩrĩ na wabici no riu ri ũngomborithĩtie ri ni turagianaga muno tukagiana ugakora ni mundu murebi ndarĩngĩ ni aratũgĩrĩra angĩkorwo hena kĩgianio gĩkĩ ri ndũĩniona no ngũteithie aya by the way haha ri ũngĩkĩgũtha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe we tariu ni ukuona nyumba ino ikirerecwo nyumba iyo ina nginya mawabici kũrĩa igũrũ yo ndatigĩirwo ni muthe ino turagucaniria na gatitũ ino mũrorania na mũrũ wa gũkũ thĩ nĩ kwa business ama apartments me haga gatagatĩ-inĩ kũrĩa nginya kwĩna mawabici na ithe tũkũrũ rĩu ona nĩguo ndeciria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ mũragiana rĩ gwecira ũhihinye mũndũ ũyũ biũ rĩu ona hĩndĩ rĩu wakĩhe indo twacinyita ũguo rĩ by the way ona wabici ngakũhe bure nyũmba ĩyo rĩ ĩcira-inĩ ũyũ ĩni it is part of this case ĩyo bara rĩu ndigũkĩmĩrũa yothe wĩkĩrĩre kĩo ĩkĩrĩra kĩo biũ ndagĩkena atiriri niĩ ndakena kĩrĩa ngwĩka rĩ tũgwĩka ũguo ĩ tekũgũteke tũkunde ona nĩ nguonete ka wĩ mũhũtu ũkarĩ maũndũ nĩ magĩra niĩ reke ngwĩre na ndigũkũhitha nĩona cira ũcio tũragũcira na ndĩrakũteithĩria biũ niĩ ndiakwĩrania mama profession ĩni na tondũ ndĩrona ka wĩ mũhũtu no he kamũkawa njũĩ ĩni na haha raku tũtigĩrie ho anakĩrĩ wana ningĩ mũhũtu ũcio nĩ Julius mena Mati Kaike waikara ũguo nduka. Rĩu mami nĩkĩ kĩũru na baba? Nĩkĩ kĩũru? Wĩra no gũtinda akĩnegenia. We, arĩ kĩmuorania. Ndĩrakinya harĩa akambia kũnegenia. Nĩkĩ? Niĩ ndiũĩ. We, tatigana na papanyu. Papanyu ena stress. Rĩu stress nĩ niĩ ndĩmũhete stress mami? Ahetwo stress nĩ mama ũrĩa wanyu mũthĩni. Rĩu mama no. Mama ũrĩa wanyu mũthĩni. Rĩu arenda njĩkie atĩa? Aratinda akĩnegenia harĩa.
Mwatongana ku mwacemania. Nyumite nduka ati ni ndaikaranga kianga We tatigana na baba wanyu. Baba wanyu ndiakwire na stress ni undu wa mama wanyu. Takimwaririe. Nitukwaria nake. We nae ngutumire nduka wathi guikara kari kikiuru. Ndina ikara mami ni raini ngorire nyingi ici indo ciaku. Nduka ĩ raini. Ĩni. Imwe nae ta makani uratuhitiria. Ona tondu uraiga. No ni ndarakara. Ni uratuhitiria muno. Mami baba ni ahitiria biũ. Nikieka. Ndirakinya haria wira no gutindaki akinjiraga njethe wira. Ndretha wira njethe mbeca ciake. Tigana na baba wanyu. Baba wanyu ena stress. Ni undu wa thoguo Martin. Riu ni ndi twamwiririe thine mami. Tithu twamwiririe thine. No wona baba wanyu ena stress icio nyingi. Riu ubatie utigane nake no horere. Wona. Riu ithu undu guku kwina indo ciothe. Ti utinda ukinegena ni baba wanyu. Niguo. Ningi ungiona muthuri mwega no akuhikie. No ti muthuri ta Julius. Ai mami. Ti mundu ta Julius. Nigetha riri mukona family njega, family ina indo. No mami Julius akiri kinyendete. We Julius ti mwega. Heri wandu acio mareciria. O ne Julius. Nenda muiretu. Ha acoke atuike no gukorwo gutingithi uguo na kungikwo atia. Gutingithi uguo gutihoteka. Kururu gwiciria ukoro wake. Na ndeciria na igwiciria uru. Tondu acio makugera haria kaigu kagerio. No Joy. Wale tu haruthiriria ha. Ti andu aya anyuana na kunawe. Anyuana kuna ngwiti na kuga. Asa ti na uru. Niki urenda? Oy ukigeithia. Wagera ningi ki guku wagera ki. Ona uti kindu ndai no kukugeithia tu dina. Riu etha teno ri. Hata ki kwenda gwakwa kwaga mwana. Ti kwenda gwaku we. Atire no ndigagwa atiriri inyuere no ukorwo na thina. Ndio na ukijita gata kwa Jona we na kamwe riu koguo na ndukingirite muno tondu no ndathi mwana kau kamwe. Afadhali kau kamwe. Gukira guikara utari. Riu inyuere no mirengeti guthukangia mirengeti na machuka. Ida yakwa yakinya no ndigia. Ri. Ni ngugia. Ai. Ukiume ukirutira rwara. Mundu urutira rwara. Uracoka ugie mwana naku. Reke ngwire tu ithe wa Joy. Riu ona kuhikira kupuchi mwana ndungata kupuchi mwana riu we. Hari ukinyete. Ni gukura. Asa ibo. Gutiti gutingihinguka maidia. We chimucirie yu ndungi. Na niguo mukinyirire indo ndi muratu mwenda gutwara ku. Riu murume gwa uga atia. Ni una kono njuri yo ri. Ithe wa Joy ndirona kiria muragianira. Mwagirwo tu ni muikareta muru na ariu nyina omwe. Mwari uhoro uyu. Riu mucenji ucio ni igua ataiguaga. Ucio mucenji ni igua ataiguaga. Hihi ikarai thi mwari. Twarie atia. Taki undu ngai angi. Riu unacaritie nginya wakiri. Acaritie nginya wakiri. No amenya muguteng'erania na gutie mundu utekuhuma. Reke tuhumanie. Asa mami. Niki Mami Julius ni we nyendete. tamaka wi munini muno githi kuigirira stress cia muturire. Ugubatie wethe mundu ungi no ti Julius. Mami Julius akiri na mbeca. Ndigathĩnĩka. Iriku. Akiri wakiri mami. Ucio ndari ona ki. Ena cio. Ona ki. Ubatie ucarie mundu uguthi gukuiga maica maria waikarite guku. No ti uthi wambirie guthi cibarua. Mami Julius anjirire ena mbeca. Ndarĩ Na kĩndũ. ndigathĩnĩka. Ta ni ukarora mwanake ucio nginya mwihumbire. Ndakoragwo ona ki. Mami ni wikira tukirekagira nikia mbeca cigana? Tigana na kiratu. Tati ona muikarire guo mwene ni urakuonia mwanake ucio ndakoragwo kindu. No, Na maica maria tukuigite guku ndungihota guthi guikara kwa Julius. Ukwambiria guthie woe tubanga wambiririe kurimia. We Akinjirire mami. Ndigathĩnĩka. Na akinjira ni agoka na ni agakwira. gukwirira no ti kuhingia. No anyita ni gukwirira no ti kuhingia. No mami ma. Umenye wi munini. No igua ndubatie gutwarira muturire waku thina. Niguo sawa. Atire bata wa guteng'erania. Tamaka ukuhuma na your brother home. Ona kabohoro muikare thi mwariri. Riu ri. Noguo muteng'erio na muteng'eraria uti utahumaga Na tamenya mwithaka riu memo. reke tuhume na riu ri thie ndiraigua uri uranjira na wandirecia ta ukite kundoga to ni njue muri arogi Eke. na riu ni ndikwenda uhoro wa nyu riu uri ure muru wa maitu uhoro witu nake ni muico na ni ndikwenda uhoro waku
na ndikenda kuigua horo wanyu ndareke gutiro nduturariria thie na ku korwo mwetikira kuigua gikeno yakwa ni iria mungikona tutire na ndukanjire undu uriku kana uriku wethie atikire na ni mukurigia na indo mwigune no ni ihinda no rigukinya ihinda ririku riri guthondeka no uthondekire Ngai no kurugama ni njui Ngai ni kurugama na no wega matura manu mama njitaga thata no ni njui muthenya umwe Ngai wakwa no akandirikana hetwana ona Sara ri athimirwo koro-ini wake kunjetereire o mwathani na Ngai wakwa ni njui no eguka anyway riu ukwenda wethe kaundu rikaga Mami, utio ikaraga uguo baba wanyu atige kuona ta wi indo asa mami ndiragetha atia wira na guku gutiri kindu ndiraga na indo ici ciothe na mutire mwana ungi mami na ici ni ningagaya asa utige guikaraga ta wi indo baba wanyu atige kuona ta uraikara uguo de asa mwana wa gitonga ndarutaga wira na ndirathinika mam asa Kai arafu no ni mami gwe kwendu kwenda gukwira na ndigukuhitha mami na ni ngukwira wira baba acokera maundu macio aranjira na kunjira njethe wira nie ngura na thikikio ni Julius ona kihikagio ni Julius kaba wethe mwana kiongi asa mami ta makosari mwana kiongi mwega no ti Julius nie mami ni nguthikagiriria no hakinya ni Julius riu ugwika atia ethie hikio ni Julius asa ugucaria mwana kiongi mwanake wina indo no ti ucio mami arafu we hegere besa cia salon njuri yakwa ni thuku urenda mbia cia guthi salon iwa andu marariko ndekira njuri na tiguthi kuonana na Julius dadi iganira urenda atia ndima na uru no kugeithia ndakuna ndauga wagika wega riu ndima na uru tondu ndiona uhana torenda kungutha nie ndathie nie ngeragia gukugeithia no nyonaga ndwendaga gwika ati ndwendaga kungeithika riu ri tondu uhana shaitani ri ingiguithika ngugeithike na njira iriku muthenda atiriri ndune ndimuiguira haria mukwaragia we mutuma na muro maitu muthi tukona nake ku nie tutionanite tiga maheni tondu riri ndimuiguira ira mukwaragia na we ndio atwikire wakiri wagutwika ati no urugamire mundu cira andunye broti ciako asa muthenya niona ona waigua niona hati handu twaritie maundu ta macio riu ri ndikiui ndiukana ni shaitani ngukionete no Julius ni nguonete ngakirigwo Julius ni wenda muiritu gwakwa Julius ni wacoka ningi no wacoka mwena wa Martin riu ri urenda atia ni mwena uriku ni muthedima na u niona ngikurugamia haha ni ngwenda gukwira atiri ni ndakugeithia ukangeithika tondu tutikire uru na ona ni wega muno ni njendete mwariguo na ndikire uru nake so mama gitu no mawira riu gwika uguo inyui thi na mbere na Martin thi na mbere na Martin mutwara biu mugarie biu mugitunyane migunda umuteithie muno tondu we ni njui ona nduri wakiri wa biu we ni briefcase ndore nginya wa bici riu ri muteithanie ri wahota gutunyana mugunda ri utunyane no ni tukurora na inyui no nginya turorane alafu mami ndirenda mbeca ciake saruni mbeca cia saruni na njuire no rakindirwa ngari mami ndirauriirwo ti njoru ni njoru nginya kumwire njogia kunjirite ti thaka na ukorenda gutwarira Julius mbia Ngai mami Julius ena mbeca kwire ndari kindu ni ngukuhe no icio ni cia gutwarira Julius asa niguo asa ni njire na kwitakiri njoru mami ni rauriirwo nginya ni ranunga ndire andu iranunga Ngai mami mwana wa gitonga no ikare na njuire wiki igiri makajuri waku ni thaka asa ti Julius asa ti Julius Ngai kuna mundu maranga-ini
Hingũre. Tiga gũthiĩ kethiĩ hingũre. Ũcio no anga nyina wa Njeru aigĩra mbeca cia kĩama. Alafu mami ndĩrahe mbeca. Nĩ ngũkũhe. Nĩ ndĩrathiĩ saruni. Nĩ ũgwĩka ũguo ũtigane na Joy wako. No tigane nake kaimana na ndikwenda gũcokera ũhoro ũcio rĩngĩ. We mũthiĩ na mbere na Martin, mũthiĩ igoti-inĩ, tũgacemania kũu igoti-inĩ na ndikwenda ore kũigua nĩ muonetwo na Joy. Nĩwathikĩrĩria na ũtigane na family yakwa kabisa. Shaitani ũyũ. Rĩu andũ angĩ nao rĩu ũcio atina thĩna. Ona korwo wĩ mũthee atina thĩna. Mwarĩguo no nginya ndĩmũhikie. Nĩ ũyũ ũrageria kũrũgĩra thiĩ. Hello. Mr. Martin. Ndiĩ na ũru atĩrĩrĩ ona ta thaa ici ona ngwĩciria wakwa mũndũ wakwa wamba gũthũkio tũtikiuma na mũrũ wa nyũkwa gũkũ twatũngana nake haha rĩu rĩ ona kĩrĩa ngwendaga nĩ rĩrĩ asa ngwendaga atĩrĩrĩ indo icio rĩ icio property nĩ ngwendaga ũndarĩrie ĩni tondũ nĩ ndĩracibatara tondũ ona ndĩna kĩrĩa ndĩna karamu atĩrĩrĩ tareke ngũrie haya horera nĩcio ndĩrenda gũkũria oro rĩu atĩrĩrĩ mũgũnda ũigana atĩa size ya mũgũnda ũrĩa wĩ Thika Road nĩ ĩka ithatũ broti ya wĩna cio kũrĩa Kĩrĩrĩcua icio nĩ cigana size yayo haya na kwĩna ũngĩ ndaiguaga ũkĩnjĩra wĩna gũkũ Kĩrĩnyaga aya mũhande nginya mũcere aya mũcere okay rĩu ona ĩyo na wĩna by the way wĩna documents title deed namba cia title deed certificate kĩ tamba ũhe namba ya certificate ĩyo ĩkĩ 02489032 ĩyo nĩ ya certificate so ya title deed ĩrathoma atĩa okay sawa nĩ ndakena ngwenda ona ngĩũka nĩ ngwenda mũno details icio nĩgetha ndĩci file ciothe ci hamwe okay thank you ĩni maũndũ ndĩrakwĩra rĩu niĩ wona case ĩyo ndĩramĩteng'eria atĩrĩrĩki mũthuri ũcio nĩwe nginya nĩ anuma haha atĩ aranjĩra atĩ ndigane na mwana hatarĩ wana rĩu kĩrĩa nĩ sawa we twĩke ũguo nĩ tũkũrania tondũ details icio ndĩrenda ciũthikete ni sawa. Eni na Joy. Haya. Niki waiyira guku. Ndukiambe ungeithie so. Ugeithĩrie ki? Anyway, ndinoka na ori. Tarĩ rĩngĩ, karĩ kuma rĩ twatwĩkire arata. Ũtuĩke nĩ ũmũthĩ. Ndino Joy nĩ kĩ gĩatũmire mũthũkie ngoro. Tũtikwenda ũhinga. Ũhinga ũcio waku niĩ taniĩ ndingĩkĩwenda tafadhali. Mwe nyina wa Joy. Nĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũikara mũkĩmenyaga ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe na gũtirĩ handũ twĩ kĩndũ kĩmwe ona kĩnini. Ndahana ta ndoka kwa mũiru wakwa. Asa. Gũkũ gwakwa asa. Nyina wa Joy. Tafadhali nĩ ingĩkwĩhoya tũtakĩnyite kamũrĩka. No wakwĩra ithuĩ tũrĩ ahũtu. Ithuĩ tũtirĩ handũ tũhũtĩte ona hanini. Indo iria ndĩ nacio ona tũtingĩnina. Ndirĩ na ũru ngũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Ũrĩkũ? Ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa cira. Cira wa andũ. Nyina wa Joy tamaka hatirĩ bata tũtwarane magoti. Rĩu inyuĩ ona mũrenda indo ciake. Umenye ũhoro wa thĩ igoti-inĩ inyuĩ no mũkũmĩra na ithuĩ no tũkũmĩra na mũteng'erio na mũteng'erania. Ũtirĩ ũtahũma. Tũtingĩkĩhũma.
no mukorwo mukiona uguo ni undu wa mbiria mungikona nacio no ndaguthaitha nyina wa Joy korwo wetikira nie ona ngikinyihia uhutie thi na maru uguo hatikiri handu turakiaririria ningi turaririria horo wigi indo ni indo ici cia itigio indo ta inyuĩ kwanja muroya mugutwareko mutire ciana mutikagĩa ciana ni ta mwarogirwo rĩu inyuĩ no muone ũguo no warucio Ngai niwe ũĩ hatirĩ ũndũ haroka tamaka hatikĩrĩ ũndũ haroka ona hanini na gutikĩrĩ ũndũ turarĩrĩria na rĩu ũrĩa kũrĩ nyina wa Joy nĩ atĩrĩrĩ korwo tutiagairwo indo ici nĩ baba rĩ hatingĩkorwo hena thĩna no rĩu rĩ mũrakinyĩra kĩndũ mũthuri wakwa arathimirwo nĩ ithe kĩndũ rĩu mumenye atĩrĩrĩ nĩ mũgũkĩhũthĩra hinya wa mwĩrĩ na wa mbeca no ithuĩ tũgũtigĩra Ngai hatirĩ na thĩna na mũgũtigĩra nĩ mũgũkĩmenya na nĩ tũkuona nĩ amegũkinyũkia na tondũ niĩ ngũkĩte kũhoya thayũ rĩ angĩkorwo ndĩtarĩ kwamũkĩra rĩ kĩrĩa gĩtũnyingi ũtirĩ kũingĩra ũraingĩra ũgũikara o hau ũtirĩ nyũmba ũraingĩra nyina wa Joy rĩu nĩkĩ mũkorwo mwĩna ũru mũingĩ wa ngoro tũtirĩ na ũru ona mũnini no gũkũ gwakwa ca hatirĩ handũ tũrarĩrĩria na gũtirĩ kĩndũ tũngĩarĩrĩria mũiru wao wetĩkĩra njĩtĩkĩre kĩ we warĩrie mũthuri waku na warĩrie mũthuri waku nĩ ũndũ wa kĩ angĩkorwo nĩ hakinya hau ndũkwenda kũiguithania kana mũkĩarĩrio ĩ kamũrigo gaka no ngũkĩreheire nĩ indo icio gũtũreheire ngũmũreheire kĩrĩa nguonete na wendo mũingĩ mũno mũiru waku Joy Joy rehe dustbin Joy mafiũki ũguo nĩ nguona wega icio wona nĩ indo cia gũikio dustbin kinya nyama ya njege nĩkĩ gĩkĩ ũkũndeheire Ngai nĩ ngũkũreheire takataka toyo gĩkota gĩkĩ indo cia kuongieheria gũkũ thiĩ mahata ciame thiĩ na kũu niki gũkũ ndĩraigua magwekwo nyũkwa no nĩ ndĩ nyũkwa niĩ ndirĩ nyũkwa taimai tayoya indo cianyu rogota Ngai mũthiĩ na kũu mume gũkũ gwakwa mũthiĩ mai thiĩi mũtiehera mũtithiĩ nĩkĩ mũreka gũkũ Ngai Julius nĩkĩ ũreka gũkũ kotari mũtwe mwega ndagithũkĩra kũ mũtwe Ngai tabio thi baba tana gũkora gũkũ Ngai nĩkĩ ka kwĩna thĩna Ngai Julius umai thiĩi Katobi Julius tigane na itonga Hello. Anikoda vivi? Ni. Nisa Martin. Ogo dire na oru no bura na rĩngĩ ũgakĩaraga ũguo. Ni. Ukataro gwakĩrwo atĩa? Okay. Ni sawa. Togo king'ang'ana na mũtũrĩre gũkũ. Eni. Rĩu rĩ ona ngwendaga ũkĩaria na kĩbulũ. Gatitũ. Rĩu nĩ akĩhianire ke gũkĩndunya indo iria ndagĩtigĩirwo nĩ mũthe. Arehete thĩna mũno. Ndendaga kũiguithĩka. Eni mafurati me harĩa kĩrere warĩ. Eni na cia ici ingĩ cia haha Thika Road. Ciothe rĩu ona akĩrĩta kũndunya ndunyĩte. Ũkona gũkorwo gwakanĩte mwaki. Andũ ngiuga nĩ mũrũ wa maitũ. Aca ucio riu nie ndirona katũngĩiguithania tiga ũtangĩkĩmwarĩria rĩ. Riu no arĩirio nĩ mũndũ mũkũrakũrũ kũmũkĩra. Rĩu we ndangĩgũkararia. Eni. Try to put some sense in his mind. Tondũ atuĩkire no macohia gatinda akĩrumana. Eni ngũhopu we nĩ ũgwĩka atĩ. Gerio rĩo kũmũhũrĩra. By the way ona ngwaragia na rũya oro rĩu. Ena rũya niĩ ndĩrethire na ũhoro ũcio niĩ rĩu nĩ ndĩũtwarĩte igoti-inĩ. Tondũ arakĩenda kwĩrwo rĩ ndũkĩreke tũthiĩ tũgagĩcirĩre kũrĩa igoti-inĩ. Ũguo arenda tũtindĩkane ndũreke tũtindĩkane guo. Eni gũtirĩ wandana wa mũgongo. Sawa. Bye. Bro.
Kio wagĩkira ũguo. Ndio hao. Athiĩ. Anataka mũciĩ. Rĩu waigire tũtũũri ũũ. Atĩ. Yo ũrona. Ũikara ora ũguo tuikarĩte takĩrĩ ũru. Tondũ rĩrĩ, indo ici nĩ niĩ ndanengerirwo nĩ mũthee. We nĩ wagaĩirwo ciaku. Ciaku ũrakĩenda ciake. O ciaku. Ĩni. Ciaku nĩ irĩkũ wagaĩirwo? Nyũmba icio ciĩkĩrĩre cua nĩ ciakwa. Nĩ niĩ ndanengerirwo nĩ mũthee. Iria ici ciĩna haha. Bypass nĩ ciakwa. Nĩ niĩ ndanengerirwo nĩ mũthee. Maũndũ macio mothe. Ko tangĩiganĩra na kĩrĩa wĩna kĩo bugana. Maũndũ macio mothe rĩ. Tondũ nĩ ũthiĩte githĩ ndiakorire mũkĩaria na mũndũ ũreĩta wakiri. Nĩ reke ngwĩre. Reke ngwĩre. Mũndũ ũcio ũkwenda ũmũmenyerere mũno. Ikoretwo cio mũtumia na kana hĩndĩ arathũkire. Ũrĩkũ? Monica atarakĩhanaga ũguo. Atĩrĩrĩ. Monica ndaraha. Mũtumia ũcio tamenya nginya no akũrage tondu ena uruta ena uru mũingĩ biũ ndona ndoka ndakora mwathogothana ngiũka ndakora mũharaganĩtie indo ngĩũria nĩ kĩ ngiriko rĩu ndĩmwĩtire mami yanjĩra ti nyoka ena uru mũingĩ tondu rĩu nĩ he kĩrĩa marakĩenda no ningĩ niĩ ndona ndirĩ na ũru nao niĩ no thayũ tu ndĩretha asa ona ũgĩethaga thayũ rĩ please ta avoid okorwo matigwĩtĩte tiga gũthiĩ kũndũ kũu tondũ menye rĩu ũrĩa ona ũrathiĩ kũndũ kũrĩa andũ acio no nginya makorwo nĩ marare mena kĩũndũ kĩũru nawe tondũ mena kaũndũ menako nawe no mabangĩre mũndũ ũru no nĩ njũĩ thutha wa maũndũ maya mothe Ngai no egũtura njĩra reke tuge ũguo no kaũndũ kanini karahĩtũka no nĩ njũĩ ona bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũka gũcenjia na mamenye Ngai wega wĩna ma no menya bata no Ngai aingĩrĩre na ndĩna wĩtĩkio nĩ megũcenjia no niĩ ona kĩrĩa gĩtũmire kĩrĩa kana mbaithĩ reke ngwĩre niĩ ona kĩrĩa gĩtũmire nyambe ndona niĩ ndigũtinda ngĩbicana mũno no niĩ mwarĩ hau nĩngire nginya njĩrie atĩ ndirĩ mũtwe mwega atĩ njehere hau atĩ sijui kĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmire njehere rĩ no niĩ tũtikũgucania tondũ nona nĩ athoni tondũ ũngĩri kũgucania na athoni tondũ nĩ ũgamabatara rĩu kũ nĩ ũgũtobora ai ndĩrĩ njamba niĩ ndũngĩtobora nĩkĩ to makĩmũhikirie ona mũingatĩrĩ wa tũingatirwo naguo nĩ kũmakirie makũru ũhatiuma hega twathigirwo kũmĩra njiguĩrwo ndirĩ nyũkwa ndona waheha o rĩmwe no reke ngwĩre no ũguo maranjĩra ndikamanyonaga ũguo ndĩna kagathĩti ngĩũrũra gũkũ atĩ anga kĩ mũthenya ũmwe nĩ magoka kũndambũra pambana nĩ gũkwagĩrĩra mũndũ nĩ megũka wega nĩwaigua rĩu kũu niĩ no nginya ngacomoka nako mbere ka no niĩ ndatiga gũthiĩ onayo tige gũthiĩ tondũ niĩ andona ũrĩa ndatiga gũthiĩ atĩa wĩ ũkaire twakorwo nĩ ũrenda tiga gũtobora na maitho gũkĩremwo atĩa niĩ akĩrĩ ũkanogora nginya mateke na indo niĩ ndanengerirwo nĩ mũthee ngĩkĩnengerwo kĩrerecwo ngĩnengerwo na gũkũ bypass cia iria ciĩ na haha Thika highway ĩni no rĩu nĩ wamenya mama Martini nĩ wahĩtirie mũno ngĩhĩtia na kĩ rĩrĩ gũthiĩ gũkora mũthee kũmũhe ndawa we wĩ wa ndawa we akũgarũrĩre indo ũguo rĩ na Julius no Martin nĩ wega piũ ona rĩrĩa mũthee arĩ ho nĩ ndagũraga tu indo tũrĩa twabata ũguo nĩguo henagio nĩ mũkanguo ndagũragĩra mũthee ndũĩ gĩthweri gĩkĩ gĩothe nĩ ndĩramenya ũthecetwo cindano nĩ mũkanguo ũguo nĩguo akũhenagia ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ atimia matikarehwo handũ harĩku na tutigie gũciria we waganu waku ndũgecirie ndiakuonaga nginya wĩ kĩhĩ ndĩ mũnini ũtũrĩte waganĩte mũciĩ ĩni na nĩkĩo mũthee akumire we rĩu ndĩkĩona ona ũtũrĩte ũmwĩkĩte matharaũ nĩkĩo tekaga atĩ nĩwaremirwo rĩu ona kau wĩinaga atĩ na afadhali niĩ rĩu rĩ nũkwĩrĩte njoĩ-inĩ waku ona afadhali nĩ wakwa ũgathiĩ no njoĩ rĩu we rĩ ona gũthithina we ona ndũrĩ thoni ona ndũmenyaga mũkangu angĩigĩrĩire mwana kũ we nĩwe ũĩ kĩmenyi wa Herode kĩmenyi kairĩtu gaka na ndĩrenda ndĩkahũrĩre ndiamenya kahota gũkorwo kena hau na mami wao kana nĩ atĩa gũgũthiĩ ndĩkageria thimũ ota thaa ici nĩ ndĩgekũhĩa mũno nĩ ũndũ wa kĩrĩa no kagĩkuoya thimũ no hena kĩrĩa pick the phone oya thimũ chukua simu gaka nĩkĩ gataroya thimũ yaku kaĩ